Ici nĩ imwe cia wadi iria ciigĩtwo keheri-inĩ cia kwamũkĩra arwaru arĩa mangĩkorwo na mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Bungoma. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, mbeca iria Bungoma yamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari nene cia kwĩharĩrĩria kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 imahotithĩtie kũgũra marĩrĩ na kuongerera mĩeke mathibitarĩ-inĩ ngũrani. We equally established six, seven bed ICUs, five for ICU and two for HDU at the Bungoma County Referral Hospital. Mangĩ marĩa kaunti ĩno ĩkĩrĩire nĩ gũthomithia maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩguo makahota gũtangĩkĩra arwaru a COVID-19 na njĩra ya ũmenyereri. Ihinda-inĩ rĩrĩ namba ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Na kama wahudumu wa afya katika hospitali ya Nalondo pia tumeweza kupewa training ile ambayo inahitajika ili tukaweza kuhudumia wagonjwa katika kila sehemu. We received 32 beds with 56 white sheets. We got 26 mattresses for the same beds. Ihinda-inĩ rĩu mũbango wa kũheana njanjo kaunti-inĩ ĩno no ũrathiĩ na mbere na ona thengia wa guoya ũrĩa andũ mararĩ naguo, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ rugĩte nĩ rũiganĩire na mũigana wa andũ arĩa mareyumĩria o mũthenya kwamũkĩra njanjo. At the same time also we are encouraging our patients that hand washing is very key as always, sanitizing, keeping social distance is very important still. Commissioner wa kaunti ya Bungoma nĩ erĩga kũrũgamia magongona ma macakaya marĩa kũringana na ũndũire wa andũ a Bungoma magucagĩrĩria andũ aingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati ihinda-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.